njamba ya kumakuria macioya na no wega tu utwitikirie na gitio kinene muno twambe tumunyite ugeni thiini wa mutambo wakiri. Good morning. Good morning my brother Kisija. Good morning my brother Maina. Twethayo Joe kiroko giki ndimugeithie na nditikite muno ngikiuge ni wega ni kunjita na ngeithie ruriri haria ruri thiini wa bururi wa Kenya na icigirira cia nja wa bururi wa Kenya na aikaria kure gwitu Murang'a constituency ya Mathioya ward ya Kiruka Macire na Gitugi na ndimakaribisha hari uthathauri wa muthe wa kiwatho na wa giuteti. Asante. Hau ni hega muno Kisijurikane kure mwena wa Kiruri na mari ma macani na nigo tuthuritwa bonathi na kure kiuma wakiria menyerere yakwa na itina cigana ona iguikirio kindu abarire tondu kuria kuratuika andu aya ri amwengo mekwambata kuu muno na mabetie kuoneka kure mwena wa Kanyanya-ini ona kiria turuga ndona tuthuri na tuno tugiuke Nairobi tondu uria Nairobi halaga tombo haka ona o magithii mundu acoke atemba au tumukore haria tirum koguo tuthuri tu no turi orana na tuo Nairobi memenyerere muno ti hahoreru. Wakiri karibu sana. Asante. Na niguo turikia hari uthathauri wa muthenya wa umuthi maria makoretwo makihanika thiini wa bururi na kimeke thukisi jari ntori horo Maina na Governor Sakaja na tukimurika muno horo Maina na maria hi twagitanyite na wakiri turonire Raila Odinga na president ndeka cia muthia thao kiona ntai kuina ndumo marako magihonokia na kuhonora mundu wetagwo Sakaja. Koguo wakiri ni kuga ati atongoria cia macia kiuteti ni mari hinya wa kuwip ona ameba ona thengia okorwo ati bunge cia kaunti kana bunge ya bururi ni na wiathi wacio. He kaundu njugaga na ni wega ndigacokeria ati siasa cia Kenya tutire twahota ku institutionalize kindu gigwitwo political parties. Tukoragwo na kindu twitaga party patronage. Party patronage ni kumanisha uria mwene kiama kiu niwe ukoragwo na uge oko ni ta kiama kia ODM ni wega twitikire kana tuge gitongoragio ni mundu gwitwo Mheshimiwa Raila Odinga ko ni kiama kia UDA gitongoragio ni mundu gwitwo President William Ruto. Koguo tutire twakinya democracy tuta mabururi ta ma South Africa kuria kiama kia ANC it more of an institution, members kana aria me thiini wa kiama no ma make decision kinya aria mathuritwo kana kutakuri gwo bururi ni wa UK ungerora kiama ta kia Labour kana kiama kia Conservative kana kuri gwo bururi-ini wa America kiama kia Democrat na kiama kia Republican ni okuririkana hindi iria President Donald Trump ahotirwo ni endaga kurehe ngui muno thiini wa kiama kia Republican na muno thiini wa bururi wa America na kiama kia Republican ni kieheranirie nake tondu kiama kiu ni institution na bururi wa Kenya tutire twota gukorwo na ciama kiria members mara make decision na ginya aria mamuritwo thiini wa ciama icio no matue matua maria matua against aria maramatongoria na muno uria uramatongoria thiini wa kiama na tuga the party leader. Nikio wonire hihi na nikio wonaga to President William Ruto na mundu gwitwo former Prime Minister Raila Odinga ginya hau gabere hindi ya mundu gwitwo President Uhuru wa Kenyatta na aria ginya magikoragwo thiini wa ciama makirugamira ciama ici ingi ginya kiria kiragicenjirio ritwo kiretwo Wiper Patriotic Front ni ukuririkana hindi ya impeachment ya mundu gwitwo former Deputy President Rigathi wa Gachagua o maugire me kiama kia Wiper makoya murugamo wa kwaga kumu impeach without necessarily aria members kana aria mathuritwo maheo kanya ga guthurima kiria gigwitwo mathitango iria areheirwo. Koguo hau niko tukorwo twina gathina muno no makatucoke tumenye ati uria ndaugire last week ni ati impeachment to bururi-ini wa Kenya all over the world ikoragwo ria political process. Koguo thiini wa any political process there are what we call vested political interest. Na tuga political interest they are not static, they are always constant. Umuthe interest yaku Kisija no umicenjie compared na uria mwiciririria waku urari ira kuringana interest kiria ndirona kiria urona na kiria urateithika nakio kiria urateithika nakio muthe nige ku inform kana nige ku inform matua maria ugatua rucio
koguo nikio wonire mundu gwitwo President William Ruto na mundu gwitwo Raila Odinga na nonire ngathĩti ici ni ciandĩkire muthenya ũyũ ũngĩ ati kiria kiarongoreirie muno o ku intervene na ku whip members our county assembly in their respective political parties guteaniria motion yo ya kuingata mundu gwitwo Sakaja ni kindu gigwitwo the fear of Rigathi Gachagua tondu ni kurikana hindu ĩyo ĩngĩ ndakwĩrĩte ati gutire provision ya watho ihete hinya kana iheanite uhoti ati no hote kuingata mundu gwitwo governor na deputy wake ihinda rimwe koguo ni monire hi hari mathabu mao tungihota kuingata mundu gwitwo Sakaja lo okoretwo lwe wambirie bara na mundu gwitwo former deputy president Rigathi wa Gachagua koguo ni kuoneka like a very big win hari mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua wa keri ni ati no wega tumenye tundu siasa citu ni cia ukabira uria munini wa Sakaja ni mundu gwitwo Njoroge deputy wake koguo ni monaga agikone ma ku impeach uyu ngiakigakinya handu akinyania ku impeachwo akwamba tuike governor la gikinya hau na tundu gukina MCAs aingĩ muno me mwena wa mundu gwitwo former deputy president aria muno maumite rũrĩrĩ-inĩ rwa Gĩkũyũ mangiuga ni makũma na umwe matikuhĩtũkia motion hihi hĩndĩ ĩgakinya ku impeach mundu gwitwo deputy governor hindi ari governor mundu gwitwo Njoroge ni kumanisha mundu ucio gwitwo Njoroge agukorwo power in the next 2 years na ni kumanisha ru rurire rwa Gikuyu na hi mwena wa Gachagua ni magukorwo mena county na ni magukorwo hi mahota gwithugunda uria makahota ru nginya kumioya 2027 koguo kiu nikio kiari gitumi kinene muno ucio niguo wari guoya munene muno. And of course tundu he maundu maingi muno magithiana mbere ma giciasa kwiraga ateti othe kuringana uria wari press secretary wa Moi Tagori Njiro ni augire ateti othe their political cousins othe maragia kimwe na thinjo ya ateti ni kindu twitaga mbia koguo in the midst ya maundu maya mothe kugere ku improve governance na democracy interest yaga eherera ino ya he mundu kuoya uri utari mwena witu in the name of the deputy governors we ukoro higwa kire na interest yege ya hihi kira tukiuga money exchange hands kana gukirwo inyu holerai no exchange hands directly hi mundu akiheo besha directly no exchange hands gukirwo atirire gikoro he besha MC maretagia ta World Development Fund cia guthi gukiganithia kuri uguo matura-ini na hiyo na gugithondeka kanyamu no koini makirwo ni makuheo na ni kindu ikoretwo very conspicuous hari kindu gigwitwo impeachment ya governors maingi ati andu magwitwo MCs ni makoretwo makihuthira that particular kigina kugeria ku blackmail kana kugeria go push governors mamahena maga ugathonderwo thamanja ya kuga ni ukukingatwo through impeachment. Wakiri na kuona ati thutha wa kugia na giikaro giki na mundu gwitwo Sakaja gukiheo maundu maria akirirwo no nginyagia atigirire ni akinyaniria kugia na giikaro na utongoria wa county ona nginyagia ambunge kwa kahinda ka mieri 3 hihi ndeto ino ni ekuhota kuhoreria makombe maya tondu ma MCA maya ti ati urari wendi wao na ni maraugire thiku 60 ciathira akonde ukorwo agaruriire ni megucoka oro ringi we maundu maya magwetirwo makuga ni agwika maundu no mata maria magwetagwo hindi ria ateti maroka hamwe nimo twetala githungu window dressing ati hindi ria mundu gwitwo Raila Odinga na mundu gwitwo Uhuru wa Kenyatta mokaga hamwe mokire la 10 point agenda cia bridge cia BBI na maundu macio makigwetagwo makiri gatiba-ini na kwi watho ya ku implement maundu macio ma corruption na high cost of living mundu gwitwo hindi ria Raila Odinga na mundu gwitwo President William Ruto marokaga hamwe ana matiagire tu nyamu mathondekire na nwe mabitie kinya na andiko ni mokire na to point 10 to ku point ya mbere kiwa to ku implement matua kana maumirira ma report ya mundu gwitwo Nandiko
koguo in the interest ya guteanĩria motion iyo gutingiragire tumaundu tungirokire tubindo hari muingĩ niguo monanie ona reasons yao ya kuga nĩ matiga kumuingata kana nĩ matiga thama njeno ya kumuingata na no tugwetera tuone 60 days nĩ turonire amwe a aria matongoragia motion iyo matongoretio ni MC wa kure gukirĩrĩcua Robert Arai matire marahorerera matire marahorera na makoneka marĩ okuo na governor lake nĩ ku depend muno na two things. One, first for relationship yake gatagati gake na MCAs aya tondu MCAs no makina the ultimate legal obligation ya kumu impeach wakererwo aguti no igutegemea uria nake aguthio na performance yake thiini wa kindu gigwitwo county ya Nairobi tondu performance yake koretwo iri thi muno compared na uria okite athurirwo na uria haria tuumite na uria hiya andu makigagira ni agwika maundu ndakoretwo ari governor ohotete ku performance ikoretwo at the lowest below bar kabisa koguo le depend no mwakomenya etiriri perception iria cia cikumugia ni iriku perception ya mbere ni ati angikorwo wageria ku impeach uri governor urathita mundu urathua kuma tha ici nginya 2027 we mutihie we mutie ungiakohonia kironda kiu by the time arathie 2027 onaga ku impeachwo agathi ela governor credibility yake ya wira iri thi muno tondu ona wakorwo in between the ona niageretie kurutwo to ndarutaga wira koguo gaka lika undu wa njiko atakuriganirwo koguo mundu gwitwo governor Sakaja ena kahinda karitu muno between daici umuthi na mwaka wa 2027 kugeria gwitheria na muno kugeria gwitheria wendo wake na member of the county assembly na muno kugeria kwirutaniria hari kurutira muikari wa Nairobi wira. Okay. Haya ni ngatho wakiri tugitigana icio cia Nairobi ru tuke Mwangi. Ngatheti rucini ru rauga ati kuma ria president athurirwo ni akoretwo thondekete kamiti oci gukinya oro 10 na nyingi cigakorwo ciregetwo kana cigakorwo cikirugamio ni magoti no kuratuika ona nyingi ici ciothe cithondeketwo kamiti ici gutire utheri cire cirona ati cirarira urukungu thiini wa kabati niki kiraria kiria kingi na uhoro wigi Maina na ko advice president na riria matuota maya maratuo kana kamiti ici cirahingurwo na cigakorwo cikiria mbeca nyingi muno makiria na maumirira makakuoneka thina wiha totaru ino ya muthia egi Maina na kuri handu ria makorirwo makigurara thiini wa mirurungano ina mutari wake wa maundu make watho murugwitwo Professor Makau Mutua na tukona hari ona president wa LSK Madam Faith kuracoka gwakate ati igoti ni ria rugamia no rakoma wira-ini wake reke tuge ati rarika undu ndanauga ati President William Ruto ni atugana githungu ari protege ya mundu ugwitwo thirite President Daniel Arap Moi protege ntakuga murutwo wake koguo he makinya maria oete make mamwathanire tondu na Moi ni kuririkana ni athondeka commission nyingi muno cia inquiries o kaundu gathia la mbere Moi agatengera kauga twathondeka kindu gitwo commission of inquiry riu murutwo uyu wake wa protege uyu wake wa gisiasa ugwitwo President William Ruto macio no makinya maria oete o kaundu gathie karehe thina agathia gatengera through presidential proclamation agathondeka kindu gigwitwo task force no magaturia ati task force ino ri ni athondekaga ena ngoro njega twana discuss nawe hana tutiga ku discuss kindu gitwo political goodwill wendi wega wa gisiasa la political good faith ya gisiasa political goodwill and good faith ya gisiasa ende ya maundu maya mothe marekwo ni president may it be an executive order may it be a presidential proclamation gugithondeka committee kana panel example ino ya composition na ino eke ya kindu gigwitwo ino ekira githondekirwo iyo na kinya ino gimathondekete nyingi mathondekete kuno magaturia atiriri kwina kokoragwo la goodwill secondly president na atarani yake akiwatho ni mahuthagira mitaratara iria igereirwo ya kiwatho kana mathia kindu twitaga legal overreach legal overreach ni atiriri
Tarĩu igoti kana arĩa mathiĩte gũthitanga ũhoro wa establishment ya committee ĩno ya compensation marauga atĩrĩrĩ, he mĩtaratara ĩrĩa ĩigĩrĩirwo ya kĩwatho ya gũ-compensate andũ through rotũthi andũ metagwo Kenya Human Commission ĩrĩa ĩrũgamagĩra ihoto cia mũndũ. Wa kerĩ no mwaka tũmenye atĩrĩrĩ, there is a process ya gũ-compensate kĩndũ gĩtagwo blood money. Tarĩu ũngĩrora bũrũri-inĩ maya ma Arabu nĩ makoragwo na nyamũ ĩtagwo blood money. Atĩ na nĩ example ndĩraheana atĩ ingĩhĩtia niĩ thiĩ njĩke gĩko kĩa kũraga mũndũ njoke thitangwo, no njĩrwo ndĩhe mũndũ ũcio mbeca. Tarĩu nonire mwanake waumĩte gũkũ bũrũri-inĩ agathiĩ ageka kĩndũ kĩu kũrĩguo Yemen, na nĩetĩtio etagwo Munuve kĩndũ ta kĩu ũguo, Steven Munyao kĩndũ ta kĩu ũguo, na nĩaririkana nĩetĩtio kĩndũ gĩgwĩtwo a compensate kũu mirioni 150, na nonete nĩmacangire. Koguo he kĩndũ ta compensation ta ciĩtagwo blood money. Secondary he mĩtaratara ĩrĩa ĩigĩtwo ya kĩndũ gĩgwĩtwo compensation. Koguo arĩa marathiĩ gũteti igoti nĩ marathiĩ kuga atĩrĩrĩ, president nĩaragararaga gĩgatiba agĩka maũndũ maya mothe arageria gwĩka. Nĩgũrikana president nĩarega gũform oro rĩu araragia ũhoro wa mbunge na gũkorwo atĩ mbunge nĩ mũnanda wa gukumio. Nĩagĩrĩtie gũform nyamũ ĩtagwo MOT agency team, nayo ĩgĩthiĩ kĩrũgamio igoti ona ndĩkarire mũno, tondũ arĩa mathiĩ igoti maugaga atĩ ona nĩũrageria kũhotimia wĩyathi wa honge iria cihetwo wĩra ũcio, e.g. honge ta ya EACC, e.g. ta honge ya ODPP, andũ magwĩtwo DCI, andũ magwĩtwo asset recovery, andũ acio othe nĩũrahota kũhomithia. Secondly, ndũngĩthondeka nyamũ ta MOT agency team ũcoke ũmĩige rungu rwaku, na we mwenyewe wabici yaku nĩ hutithanagio kana nĩragwo maũndũ ma ungumania. Koguo nĩ kũmanisha atĩrĩrĩ, independence kana control ĩno wa mĩiga ofici-inĩ yaku. Koguo no mũhaka tũmenye atĩ objective ya gũthondekwo gwa committee ici ĩkoragwo ĩrĩ genuine kana nĩ objective ya kwamba gũkiria mũingĩ. Tarĩu ya MOT agency team ya gũka kũhũrana na ungumania, kũrehe icio ciothe yarehetwo gũka kwamba gũkiria mũingĩ kana kũrĩ na political good, ũkĩmenya nĩwagarara watho harĩ maũndũ mothe, nĩwoka kũhotomia honge iria cihetwo wĩyathi wa gwĩka maũndũ macio. That's the first thing. Koguo no mũhaka maũndũ maya mothe tũrore kana nĩgũkoragwo na political goodwill kana political good faith ĩkaga maũndũ maya, kana no ũka kũhoreria mũingĩ, tondũ at the end of the day maũndũ maya mothe matwarwo igoti-inĩ, igoti nĩrona merit yamo. Onokorwo igoti yamba kũrũgamia momentarily kana temporarily yambe ĩthikĩrĩrie macira marĩa marehetwo, at the end of the day macira maya mathiĩ nginya kĩndũ twĩtaga full hearing, no mũhaka igoti ĩkaregana na maũndũ maya mekĩte, tondũ ũma nĩ atĩ kĩci twĩna gatiba very progressive to thĩinĩ wa bũrũri na to continent ya Africa thĩ ng'ima. Kĩrĩa yagĩte nĩ implementation, kũrutithio wĩra ũrĩa yagĩrĩire. Nĩndakwĩrire kwarĩ hĩndĩ ya kĩeha mũno hĩndĩ ĩrĩa tũracelebrataga tiga Wednesday, hĩndĩ ya twacelebrataga kĩndũ gĩtagwo Katiba Day at 15, atĩ hĩndĩ ĩyo rĩrĩa tũrona kanya gaku ũrĩa twagĩrĩirwo gũcenjia gatiba, instead twarie ũrĩa twagĩrĩirwo kũrutithia gatiba wĩra. Kĩndũ kĩrĩa mũthomi ũrĩa wa gatiba na mwandĩki na wakiri wa gatiba andĩkire, constitution without constitutionalism, atĩ gatiba ĩtarĩ na ũgatiba, na gĩkwĩra hĩndĩ ĩyo gatiba ĩrutithagio wĩra in two ways, in spirit and in the letter. Koguo nĩ macio maũndũ marĩa tũngĩagĩrĩire gũkorwo tũkĩrongoreria hĩndĩ ĩyo, na thaa icio na president arĩho, kĩrĩa agĩrĩirwo kũrongoria nĩ kũhe hinya na wĩyathi honge iria ciĩhokeirwo kũruta maũndũ maya. Okorwo nĩ EACC tũmenye atĩrĩrĩ, nĩ atĩa tũngĩhota kũmahe hinya, nĩ atĩa tũngĩmahe kĩndũ gĩtagwo prosecutory orders, orders cia gũthita, to kũnyita tu, no mathuthuria na no mahote kũthi na rĩu mahetwo gũthuthuria, mathi matwarĩra ODP gũthita nake ODP. Angĩkorwo nĩ judiciary nĩkĩĩ tũngĩmahotithia tũmahe staff aingĩ gũtigakoragwo na macira maraikara, cira wa ngungumio tige gũikara mĩaka 4. Nĩ atĩa tũngĩhota gũthiĩ harĩa ũguo ha kũheana cash bail, tũtigĩrĩre atĩ gĩkorwo wiyĩte mirioni 100 rĩ,
ndũngĩthiĩ ũgĩtie Kissinger mirioni 1 angĩkorwo nĩ mania yĩtie mirioni 1 na gũkorwo amĩkuĩte cash na ndakwagĩra wakiri hita mirioni 2 cia gũthiĩ kũmũrĩha thia mũtetere koguo mũndũ ũcio eka mathabu already ena mirioni 97 arorwa nacio gũkũ acokia ndire ciro cio harĩ mĩaka ĩngĩ 4-5 koguo no mwaka tũrore maũndũ macio mothe na mũno nginya tũrore komiti ĩno ĩragĩthondeketwo ya composition na twĩyũrie genuinity yayo ĩrarĩ atĩa ĩrarĩ kĩndũ genuine kana kũrarĩ na hidden political objectives irarĩ gũbangwo hayo ho hayirari mũndũ hiya mĩhũthĩte kĩndũ gĩtagwo campaign platform or as a campaign strategy right hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wa Kissinger ahũrirwo magĩthiĩ kũheo ceki president akĩrĩ hau ũguo hirarĩ gũthondekwo gũkĩgeria gũtheria rĩtwa rĩa president na gũgĩtheria rĩtwa rĩa thirikari na mũno tũũria atĩ ĩragĩthondeketwo hihi gũkĩgeria kũnduna pressure ya nyamũ ĩrĩa ĩkũrĩa ũguo congressional record kũrĩa ũguo kũndũ gũgwĩtwo senate ĩrĩa ĩtongoretio nĩ senator wa Republican ũgwĩtwo James Risch kana nĩwe kũringana augĩte arathuthuria thikũ 140 commission ĩno yahetwo kana committee ĩno ya makao mũtua ĩrahetwo thikũ 120 koguo rĩ tũrageragia kũrũga before Darama by the time James Risch ararehe motion ĩno yake rĩ na ithuĩ tũkorwo kũrĩ ũguo Kenya rĩ tondũ one of the things we are being accused ketukiwe being accused tũkĩrĩ bũrũri nĩ atĩ ũhotomia wa ihoto cia kĩmũndũ koguo no kũraga bangĩtwo by the time ĩratuĩka tape kana ĩratengemanio ona arĩa magacangire makauga na Kenya nĩ mageria kũrĩha koguo no tũrore kana sometimes maũndũ maya marekwo nĩ thirikari kana namo nĩ maũndũ very genuine kana hihi nĩ gũkũrageria gũkorwo na guoko gwa gĩsiasa na wakĩtũkĩhera ũhoro wĩgiĩ Maina na matũkũ na magoti-inĩ tũmũrĩke ũhoro wa mũrani wa Mukisa Kitui gũtuĩka atĩ rĩu nĩwe mwaria wa mwahũ wa mũng'ethanĩro na okĩte ũrĩrĩ kũrĩa mwena wa Mbere North kĩama kĩa DCP nakĩo na arũmĩrĩri a kĩama kĩu kũrĩa mwena wa kũndũ gwĩtagwo Embu marehete inegene inene mũno makĩria gũkĩrĩkana atĩ mũndũ wĩtagwo mũhorani wa gĩtura kĩu na kĩama kĩa DCP kũrĩa mwena wa Mbere Duncan Boy kana Keboi nĩ arakorirwo agĩthing'ĩrĩrio akorwo akĩeheria na atigire Newton Karish wa kĩama kĩa DP hihi wakiri wa mũrani wa mũndũ wa Mukisa Kitui hihi nĩ ekũrehe ũrũmwe thĩinĩ wa kĩrĩa gĩtagwo mwahũ wa mũng'ethanĩro na wa kerĩ nĩ tũronire ona mwahũ ũcio wa mũng'ethanĩro mũno kĩama kĩa DCP mũndũ wĩtagwo Cleophas Malala akĩonekana ndanaigana na wa mũrani wa mũndũ wĩtagwo Mukisa Kitui ici mbara nĩ gũthire thĩinĩ wa mwahũ wa mũng'ethanĩro wakiri na hihi Mbere North kĩama kĩa DCP nĩ guoya kana no hana maiguthanĩirie kweherera mũndũ wĩtagwo DP. Well, Dr. Mukisa Kitui nĩ mũndũ very qualified both in governance and in politics tondũ anagĩthurwo anagĩtuĩka minister wa trade, one of the best minister wa trade twanakorwo nake hau gabere na no akĩririkana nĩ akĩrĩ secretary general wa rũhonge rwa United Nation Conference on Trade Organization rũhonge rwa rũrũgamĩrĩra na agagĩkorwo nĩ mũndũ very qualified na harĩ kwaria nĩ mũndũ he's an orator orator nĩ kuga nĩ mũndũ ũngĩkĩaria arie wega na ũrĩa former deputy president arakiwire kana party leader wa DCP nĩma atĩ mũndũ ũcio akĩrĩ na experience nĩ mũndũ ũngĩhota gũikaria Rigathi haha aikarie Kalonzo haha aikarie Eugene aikarie Martha aikarie Justin Muturi na ahote kũmarĩria tondũ hĩndĩ ya werwo when you are the head of secretariat na you are spokesperson nĩ mũndũ gũgĩka atĩ gũkũhota maũndũ macio so that one is not in doubt. It's not in doubt na tuge they have picked the best ucio nĩ mũndũ ũkũhota tondũ yoka nĩ maũndũ gwĩtwo coalition formation you need someone who can command respect and authority hati handũ atĩ ũratũma Kissinger ahũrĩra Martha na Martha ndangĩoya kana harĩa kwarehe thĩna rĩu Maina werwo ũhũrĩre Kalonzo ararora tondũ wĩ mbeũ njĩthĩ ona ndangĩtinda na thimũ yaku na ndangĩhũra back hĩndĩ ĩrĩa kwĩna thigithigi koguo ũguo nĩ ũhoro wa ma no matũmenye atĩrĩrĩ siasa nĩ maũndũ maingĩ mathiaga na mbere ũhoro wa hihi deputy party leader wa kĩama kĩa DCP Cleophas Malala kũregana nayo no ndĩmĩthaũre in two ways
one from a personal perspective ya Malala. Malala no gukorwo tundu niwe woke nonekete ari frontline wa kiama kia DCP na muno kuoneka ari one of the frontline kuri uguo Kakamega. No akorwo na guoya ya prominence kana kindu gigwitwo prominence kana kindu gigwitwo dominance ya mundu ngikuhe opportunity. Tundu na wiru no wiru siasa ni kuri wiru siasa na wendo ni citwaranaga yoka ni wiru koguo no igwe wiru ati he mundu ungi uguka akorwo ari mwaria na mundu ucio ni agukorwo na mileage kumukira akorwo na mayo na no uri ageretie kuyaka kuri uguo koguo iyo ni ikiuga niyo personal hi iratuma na citiaga maundu ma siasa ona maundu maine maingĩ ma wĩra kũngĩũka mũndũ ũngĩ no tũire hau na nĩ wĩrutanagĩria gũtia maundu oguo chini ya maji oguo. Second point ni ati from a political parties perspective harĩ kĩama kĩa DCP no gũkorwo hi nĩ mageragia gũ-communicate kĩndũ rimwe kiama ni gicommunicateaga kindu no through the party leader magacoka makauga magoka makarega tari we ungienda Kisija gucogotha Mukuhi na Mukuhi ni murata waku no utume one of colleague yaku wa digital thi wari uhoro wa Mukuhi uru nake Mukuhi auga arehe thina kuria Kisija ni kiri nawe wambe ugaruruke mundu ucio waku ugutumite koguo siasa nĩ thiaga ũguo nĩguo to make sure that you have made a communication. Koguo he kĩndũ hihi kĩama kĩa DCP kĩra make communication kuga atĩrĩrĩ onokorwo tũrĩ thĩinĩ wa kana timu ĩmwe kana coalition ĩno ĩmwe no mũhaka ona ithuĩ tondũ we are more of the dominant party, dominant in terms of the resources, dominant in terms of the popularity. Thaa ici thĩinĩ wa mũng'ethanĩro gũtirĩ mũndũ wĩ popular the mono kuri mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua na dominant in terms of the numbers todo Mukisa Kitui agero igirire ciake ha kana Eugene igirire na Gachagua igirire cia Gachagua cigukorwo cie nyingi muno koguo no ukorwo hi no communicate marageragia gugiko communicate gatagatika kana kiama kia mundu gwitwo kia DCP harĩ coalition yatuga indirect communication no magatumenya atĩrĩ ni tukurora tundu ira gukura kina mucemanio rakirikwo no tukugera tukirore fast forward tundu maundu ni maku no magatoria atĩrĩ haya kwaya gukorwo hihi o kuu gatagati-inĩ kwa coalition kwina bara ya heho kira tutaga silent war gatagati yao tundu hindi uroka kuiguithania andu na harĩ coalition negotiation agreement no turiciaria tuno turioka tugiciaragia citongoragio ni kindu gitagwo compromises ora compromise ke we ni ki urarehe we mundu gwitwo na siasa ni numbers giko we mundu gwitwo Matiang'i uraigira numbers cihana atia ni kurikana Kalonzo akiuga Uhuru na Ruto mamwirire kura ciake citingikira tumite twa mutito dei niguo erirwo tukura twake ri hindi augaga 2012 augaga aheo arugamia kiro kura ciaku ungithio tare mutito wa dei ona citingikira hau koguo no makomenye tukigirira ilo mwaka ugakola compromises kuga ni mawe ni urarehe andu aingi na mundu uri ungikorwo akiendeka ya tutaga the people's conscious the people choice ni mundu hi fulani tari ungiririkana 2002 hindi ya Kibaki na Raila kuri uguo Kibaki tosha mundu uria wonekire aonekanaga na atari na magesha muno ni mundu gwitwo Kibaki so nikio mahotia no necessarily ati Kibaki akirila kura nyingi muno tondu hindi ona Kibaki arugama giciko bado kiarugamago ni mundu ungi kia Mount Kenya hindi Uhuru ni arugamaga no so there will be a lot of compromises, there will be a lot of political parties zoning no ari uhoro wa mbere no makomenye kwina kiama kia mundu gwitwo Muturi DP nikio kirari na gite kiu through CS roko na niguo ciama cia kindu gigwitwo mung'ethaniro cihote no mwaka cikaikara thi ciote gwika kindu gigwitwo political parties zoning meyuria atiriri we hinya waku wiha
nĩ hinya wakwa kũrĩ ũguo kĩrĩma ndĩ DCP through Rigathi we nĩ kĩrĩma twamba twagũtigĩra we wĩ DAP wĩ ha ithuĩ twĩ kũrĩ ũguo Western we Matiang'i na kĩama gĩaku wĩ kũrĩ ũguo kĩrĩa na nĩ ũronio nginya UDA na ODM nao naguo nĩ mareka kĩũndũ ta kĩu nĩguo rĩrĩ tũtige kũnyagia kura mũndũ ũgwĩtwo mheshimiwa the late President Kibaki kĩrĩa gĩatũmire age hinya ona ahotete 2007 nĩ kũnyagio gwa kura arũgamaga na PNU na supportagwo nginya nĩ KANU hĩndĩ wĩna mũndũ ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta kwarĩ na ciama ta sisi kwa sisi kwarĩ na ciama nyingĩ mũno koguo agĩthiĩ kũrĩ ũguo mbunge iria nĩ iria ciĩ rungu wa andũ arĩa me rungu wake ona matiganĩte koguo bidi rĩu acoke arehe mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka tondũ nĩ athire akĩhana tagayania kura mũno tondũ gĩko haha nĩ coalition nĩ kũrũgamia andũ atatũ no kĩarũgamia mũndũ ũmwe na nĩkĩo gĩgĩkorwo gĩgĩkeno kĩa mũndũ ta UDA mũndũ angĩgĩa tarũ kĩrora polling poll ĩrarĩho ĩrarutio nĩ andũ magwĩtwo Mizani na Mizani nĩ makĩgeragia polling poll na ngĩrora cio cia 2022 nĩ mageririe mũno maronanagia candidate ũyũ wa DCP wa Democratic Party Newton ena 40 kĩndũ ũyũ Leonard ena 30 kĩndũ ũyũ ũngĩ wa Boy ũyũ Duncan ena 20 kĩndũ koguo hauko no gũthakwo aya erĩ marũgame DCP na DP rũgame ma split kĩrũ gĩtagwo split vote ũyũ gwĩtwo Leonard none akĩhota na kono magiri mauge atĩrĩrĩ ũyũ wakĩrĩa tondũ nĩwe wĩna kura nyingĩ rĩ nĩwe wĩna support nene rĩ ona kĩama kĩa DCP kĩna support nene ũyũ gwĩtwo Karis nĩwe wĩna support nene rĩ reke tũkũmũrũgamie hau nĩ kũmanisha chances ciao cia kũhota kĩama kĩa UDA tondũ it's a litmus test harĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua harĩ gĩthurano gĩkĩ kĩa Bene North aremwo kũhota gĩtĩ kĩu either na kĩama gĩake kĩa DCP kana kĩama kĩa mũthiriti wake me coalition-inĩ ĩmwe ta kĩa DP ahota gwĩkora handũ haceke mũno politically and perceptionally koguo no mwaka mamenye ũrĩa magwĩka na ngwĩciria nĩkĩo nĩ ĩmwe ĩrĩa gũkorwo a heated discussion thĩinĩ wa mũng'ethanĩro ũrĩa magathiĩ gwĩka na to mũng'ethanĩro tu nginya haha ha thirikari harĩ ciama ciothe tondũ konĩ nyamũ ĩgũkũ Nairobi no mwaka ODM na UDM metũrarũgamia konĩ gĩtĩ ta kĩa governor konĩ kĩndũ gĩkorwo a very heated discussion harĩ kĩndũ ĩtagwo political parties zoning egũka kwa mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i kũratuĩka mũcemanio ũrĩa ũgũkorwo gĩikarwo thĩ wa kĩama kĩa Jubilee ahota kũnengererio ũtongoria wa kĩama tondũ nĩ arakĩrorwo na njĩra nene mũno makĩria he ũndũ hihi angĩcenjia kuona atĩ kĩrĩma gĩkĩ kana kĩama gĩkĩ nĩ gĩkoretwo kĩhĩmbĩirio gĩcigo gĩa kĩrĩma na harĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua na me thĩinĩ wa mwahũ ũmwe no mũhaka kĩama kĩa Jubilee ona kĩarehe mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i no mwaka gĩke an overhaul tondũ ũngĩrora polls nyingĩ cirarutwo nĩ polls company icio cironia nĩ kĩanya kĩa Jubilee kĩroka thutha mũno wa kĩama kĩa DCP na tũraria ũhoro wa kũrĩa ũguo kĩrĩma koguo no mwaka ũmenye angĩkorwo kĩama kĩa Jubilee nĩ gĩkũheo a new party leader na mũndũ ũgwĩtwo former president Uhuru wa Kenyatta a handover no mwaka kĩheo sura mpya kana ũthiũ mwerũ harĩ officials harĩ branding harĩ gũcenjio nginya kwa logo harĩ nginya gũcenjio kwa wabici gĩũke tarĩ kĩama kĩroka na mwamko mpya a more rejuvenated party nĩguo kĩhote gũ pick up on the momentum tondũ thaa ici kĩama kĩu gĩtirĩ na momentum okorwo nĩ secretary general wao Jeremiah Kioni akoretwo ahenete kĩrĩa twĩtaga provocateur an agent of provocateur wĩra wake no kũringithania andũ kũu kĩrĩa twĩtaga disruptive politics aya gũthĩnjwo mateng'agioya mũndũ ũcio ona korie rĩrĩa device former president mũndũ ũcio gĩgũkorwo haraihu mũno na kĩama kĩa Jubilee haraihu mũno tondũ wĩra wake harĩ siasa cia coalition ya opposition akoretwo wĩra wake nĩ gũtinda gũtũndũ fora reke twarie ũhoro wa ma gũkũ kĩrĩma Rigathi no ũraigwĩka koguo ndũngĩhota kũingĩra Rigathi ona kĩama gĩaku na nĩo kĩrona na matha daracimba Rigathi na Rigathi thaa ici nĩ very popular
na thaa ici Rigathi nĩ arendeka harĩ opposition kũmateithĩrĩria kũingata Ruto, either arĩ president kana either arĩ king kana king maker kana king in waiting. Koguo ndũgĩkorwo wĩra waku wokĩra no kũmũratharatha na tũmĩguĩ. Koguo mũndũ ũcio nĩ akwenda na officials arĩa me kĩama kĩa Jubilee tondũ mariona mentality ĩrĩa ya 2022 makorwo meheitio. Koguo gĩkorwo kĩama kĩu nĩ gĩkwenda gĩ-succeed, nĩ gĩkwenda kĩheo ũthiũ mwerũ, na ũthiũ ũcio mwerũ wahota gũgĩteithĩrĩria gũka kũ-penetrate gĩcigo kĩa Mount Kenya. No mũhaka tũ agree atĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya, kĩama kĩrĩa thutha ici kĩroneka gĩkĩrĩa kana gĩkĩaria nĩ kĩama kĩa Rigathi gĩkĩ kĩa DCP. Na menya hĩndĩ ĩrĩa marathi kũingĩra kũria ũguo Mũrang'a kana Nyandarua gwendia kĩama kĩa Jubilee, Rigathi nake no araregana tondũ ona Kisi Jola tũrĩ arata, njogu ĩngĩgũithio haha ndiĩkanga tũngĩaria o mũndũ kwĩrane we woya kĩ. Koguo no mũhaka kwĩyũria atĩrĩ o hĩndĩ ĩrĩa marĩgeragia kũingĩra no mũhaka gũkorwo kwĩna resistance. Koguo matigeciria atĩ nĩ makũingĩra raithi. Koguo nĩ makwenda andũ matagũka ta ũyũ gwĩtwo Kĩoni aroneka wĩra wake no kũhũra mũndũ wothe. Gũkĩenda na mũndũ gũka secretary general mwerũ, chairman mwerũ, officials erũ, gĩkuoire tuga an overhaul, kĩane tarĩ kĩama kĩerũ. Uniona kola ũnjũrie nĩguo gĩtige memories iria cia before 2022 na ũrĩa kĩarũzire 2022 na ũrĩa hihi kĩarĩ. Niona ũngĩnjũria niĩ kiuga gĩcenjio nginya rĩtwa gĩtige gwĩtwo kĩama kĩa Jubilee. Na niĩ kone niĩ ndĩadvisaga Matiang'i ingĩramwĩrire ndagathiĩ gũka gĩtĩ gĩa president na kĩama kĩa Jubilee party okorwo maũndũ macio ndauga matigwĩkwo. Gũcenjio kwa rĩtwa, gũcenjio kwa logo, tũtige kũreherwo marangi ma red na guoko kũnyitanĩte, na gũcenjio nginya official na gũcenjio nginya wabici. Nĩ kũringana nĩ kĩama ona ũrĩa kĩumire haha banga-inĩ nginya ũrĩa gĩathire na kũu Lavington okirĩrĩcua nginya ũrĩa kĩonekanga nĩ kĩoyetwo anga nĩ Sabina kĩna it suffers what we call historical injuries. Kina historical injuries, kina magesha maingĩ mũno kĩnengerwo kina ndihangio mũno kĩnengerwo. Gũkorĩria Matiang'i ingĩrethire kĩama kĩerũ kana kĩrĩa gĩake kĩa upya ageria gũgĩthondeka ti upya kana upa ageria gũgĩthondeka nĩguo oneke to kana ngari njerũ to ũrĩa Rigathi arathondekire DCP araingĩra rĩu nĩ kĩama kĩerũ na hype ya kĩama kĩerũ momentum. Thaa icio na Matiang'i aheo igue kwĩna mũcemanio wa Naikuru wa Jubilee rĩ ũgwĩcio no Jubilee ĩrĩa ya tele. Thaa icio na perception arĩa andũ moragia atĩ nĩ Jubilee A kana nĩ Jubilee B. Ona Kenya matirĩ mathererio na party leader no. Koguo konia kwenda no mwaka gĩkwo maũndũ macio acokia amenya ndĩgũkorwo ĩrĩ thabarĩ raithi mũno kũingĩra kĩrĩma. Na hau niho makwenda maikare thĩ marĩrĩrie tondũ sometimes kĩama kĩrĩa kina presidential candidate nĩ kĩonekaga mũno gĩkĩheo resources, nĩ kĩonekaga gĩkĩgĩa favor compared harĩ ciama ici ingĩ mena cio coalition-inĩ. Na nĩ kĩendaga onakĩo gĩkorwo nĩ gĩkũhota kũ-win a lot of seats kana itĩ nyingĩ thĩinĩ wa icigo kĩrĩa kĩhana. No mwaka kĩambe gĩkorwo nĩ kĩama gĩgũkorwo na baseline, na gĩkorwo ũrĩa wa handover nĩ Uhuru wa Kenyatta no mwaka hi akorwo akĩenda kĩama kĩu nĩ gĩkorwo kĩna baseline kũrĩgwo Mount Kenya. Nake agũkorwo agĩũka Mount Kenya through Matiang'i agĩkora hena kĩama kĩngĩ gĩgũkorwo kĩho gĩgwĩtwo kĩa DCP. Nake mũ DCP no mwaka ekĩre kĩndũ gĩtagwo buffer zone. Harĩ bara henya ciĩtagwo buffer zone rũthingo atĩ ndũngĩũka ha. Koguo no mwaka mamenye opposition ĩyo ndĩgakorwo nĩyo nyamũ ĩrĩa ĩgũkorwo ĩtagwo the last stroke ĩrĩa ĩgwĩka atĩ mbarathi mũgongo ĩrĩa ĩkũmatũrania. Tondũ ona kĩama kĩu gĩgĩthiaga kũrĩguo gĩthii tondũ nĩ njũĩ nĩ gũkĩgĩa popularity kĩthii na Nyambĩra tondũ nĩkuo Matiang'i augĩte nĩ makũkeria popularity yao gũkũ kĩrĩma-inĩ na rĩu thaa ici kĩrama gĩkĩrĩ na DCP. Koguo hau ndũgecirie hagũkorwo harĩ hahũthũ o magĩũka kwĩyendia na kĩama kĩa DCP nakĩo gĩkĩenda kũ retain popularity ĩrĩa kĩenakĩo. Hau nĩ wega mũno wakiri, ngona ĩna ndagĩka igĩrĩ Kisija na ndagĩka nĩ ciatirũka. Thengi mũno wakiri. Thengi mũno. Twagwĩta nĩ wĩtĩkaga. Asante. Na tũkĩoka twagwĩta mũthenya ũngĩ no gũkorwo nawe kana gũtwĩtĩka. Yes. Ũgatũtetange ũhoro wega-inĩ na ũhoro wa ũteti o ũndũ ũmwe nake nĩ getagwo watho. Asante. Wakiruga ũhoro.
niĩ njokie ngatho nĩ kũnjĩta na nyendithĩrie a Kenya othe harĩa marĩ thayũ na rĩkĩmendithĩrie kiumia kĩega nginya hĩndĩ ĩngĩ tũkonana Tuesday wiki. Ngai amũrathime. Asanti. nĩ ngatho mũthikĩria iciarĩte wega.